Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ya Ngai tukorwo andu aingi tumenyagire mehia maitu na waganu maitu tumombũrage na tutikana magwikire kana tumahithe Ngai mũthenya wothe. Ithe witũ wa igũrũ no wega tũmoimbũrage na ngoro hori cinyihitie ningĩ na ngoro iria iheraga na igũrũ magetha nigetha tuone kwĩrwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugu wake wa nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte tukagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩre maumĩte moko make na kũmũgoca mũno ũrĩa tũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataragio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩamũre kĩa Ngai o igũrũ tũikare twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe ningĩ wĩna mũno rĩrĩa twĩkĩte hinya yaku watwĩra ciũrĩte tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona mĩario macio twĩkie maathani maku matheru tũtigĩte maũndũ marĩa tũagĩrĩire gwĩka twĩkĩte maũndũ marĩa tũagĩrĩire gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha imbere ihenya maariku Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akuĩ no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo ningĩ waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ megũkĩrwo mehia mao na mehererio nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia mao othe maheraga nama ningĩ na wĩtĩkio wake mwega mũtheru matirĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio tũmũthaithia tũme tũhere na ma na tũhere wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa twĩke nĩ mamũkenie ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkonoke na gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ igũrũ Mwathani tumuheyo mũcitũ Ngai ũgagũtũhonokia Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru gocai Mwathani tũikare mũno ithomo ritũ. Thoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani mũrango wa 28 kumagia kamũhari ka mbere nginya ga 14. Na rĩu gũgakinya atĩrĩ atĩ ũngĩkaigua ũhoro wa Jehova Ngai waku na kĩyo nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũgĩria mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ti-itherũ ũngĩkaigua uuge wa Jehova Ngai waku nĩũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku. Ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri. Ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ o na riumagarĩro-inĩ. Jehova nĩwe ũgatũma thũ ciaku iria
igagũkĩrĩra ihũrĩrwo mbere yaku, igoka na njĩra oro ĩmwe nĩguo igũkĩrĩre, no rĩrĩ ikagera njĩra mũgwanja igĩkũrĩra. Jehova nĩagatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩrĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakoragwo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Jehova nĩagagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwamũrĩirwo we mwene na maoma, o ta ũrĩa akwĩrire na mwĩhĩtwa atĩ nĩageka, ũngĩgatũũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩikona atĩ wĩtanĩtio na Jehova, nacio nĩigagwĩtigagĩra. Ona ningĩ-rĩ, Jehova nĩagagũtongia akũgune ũciari-inĩ wa ciana, ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku, na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku. O bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩagakũhe. Jehova nĩagagũkũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkuragĩre mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya, na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku, nawe nĩũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ we mwene ndũkohora harĩ cio. Nake Jehova nĩagagũtua o ta wĩ mũtwe, na ndagũtue ta wĩ gĩthita, nawe ũgaikara ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ, no we ndũgakĩrwo nĩo, ũngĩkorwo nĩũgatũũra ũiguĩte maathani ma Jehova Ngai waku marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, ũmamenyagĩrĩre na ũmekage, na ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũtige kũrũmĩrĩra kiugo ona kĩrĩkũ kĩa maũndũ marĩa ngũgwatha ũmũthĩ, atĩ nĩguo ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ ũcitungatĩre. Hau nĩho ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩakinya. Thanks be to God. We be upstanding. Paulo alikiweka wa Filipi. Tusimame tumsifu Bwana tunapoimba huo wimbo. Oh,
ibuku rĩa Efeso mũrango wa kerĩ tũnjĩrĩrie hau kamari ga 19 gũthiĩ na mbere. Efeso 19, Efeso 2, Ephesians chapter 2 tũnjĩrĩrie gũthoma kamari kau ga 19. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. Mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩatũmwo na anabii, nake Jesũ we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩako-inĩ. Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake we mwako othe ũgwatanagio hamwe ũtuĩke o ũmwe, ũkanenehaga o nginya ũgatuĩka hekarũ theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake ona inyuĩ mũrakwo hamwe mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikarwo nĩ Ngai mwĩ thĩinĩ wa Roho. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tusimame tuombe mbele ikio watu wote sikiti kwa mbele ya wote Mungu wa Ibrahim na Yesu Kristo wa mwana wetu washauri wa kubali ya Mungu wasili kwa Mungu akijana ni yako tatu akiwa mtindo alikuwa kwa ndio watu wa yako akijana na Oh,
can't go. You know, so that's what. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Happy New Year. Mwaka ndũrĩ ũrakũra. Nĩ ihinda rĩega twĩthagathage nĩgetha tũgoce Ngai witũ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arabatara rũgoco rwitũ. Hallelujah. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Oh,
Ngai na hinya waku na ũhoti waku na mwaka ũyũ na mweri wa Januari Ngai no tũrakwihoka na tũgagweterera atĩ we ũtwaranaga na andũ aku ndũgũtũtiga we wĩna mũbathani tũrauga rũciinĩ ũmũthĩ ta bamĩrĩ ya All Saints we nĩwe Ngai witũ na nĩwe tũgũtũũrĩra tondũ wĩ mwĩhokeku we ũtatiganagĩria na ũtatirikaga andũ aku we ũtakũmaga andũ aku wenda ciaku nĩ nyingĩ igũrũ rĩa andũ aku Mwathani atĩ no ũgũtũũkĩra Ngai na nĩkĩo tũkagĩtũngano gĩkĩ tũgũtũkĩra ũmũthĩ ngoro citũ Mwathani itingĩarĩirwo ikĩenda kũiyũrĩrwo nĩ wega waku Mwathani na tuoka twakũinĩra twaigua kiugo gĩaku Ngai tũgekĩrwo hinya wa gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo tũragwĩta rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ ũgũtwarĩria atĩ nĩ ũgũtuĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani tũtigũcoka gwitũ mĩciĩ na mĩrigo ĩrĩa Mwathani tũgũtitikĩte nĩ tũkũmĩiga thĩ Ngai tondũ wa gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia Mwathani gĩũke ũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega Ngai no tũrakwĩhoka nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhe mbura ĩrĩa tũbatarĩtie mũno Mwathani tũrakena tondũ nĩ watũringire kĩama nĩ watũhe mbura na no gũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo Mwathani nĩgetha mathĩna marĩa mekuo maingĩ mũno ma irio Mwathani matuĩke nĩ mekũnyiha koguo gĩũke Ngai to twagweterera we nowe ũkoragwo na njĩra cia maũndũ maitũ mothe twanengerana twayo othe moko-inĩ maku Ngai tũtonyaga mũrango ũrĩa mũndũ na moritũ make na mothe Ngai nĩ ũmoĩ moritũ maitũ Ngai ma mĩciĩ ma ciana itũritũhĩire ma biacara itarĩ na umithio all those issues are Mwathani ci hamwe nawe Lord, come and meet each one of us this morning at our very point of need. Andũ a mokire Mwathani magĩte hinya andũ a Mwathani mokire matingĩarĩirwo Ngai twagwĩta ũke ũmaiyũrĩrĩrie makiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai maume mena mwĩhoko mwerũ atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa situation ciao in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Rĩu Mwathani we twerekereria kũrĩ we nĩ tondũ we woka maũndũ mothe nĩ mekwagĩra bũrũri nĩ ũkwagĩra maũndũ maitũ mothe nĩ mekwagĩra na nĩ gũtũrogocagwo tondũ we nĩwe Ngai rĩu twatiganĩria moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Amen. Basi asante kwa nafasi hiyo ili tupate nafasi ya arĩa mena gĩcunjĩ gĩa ikũmi na gũcokia ngatho tũkũrũgama na igũrũ twĩre rwĩmbo wothe igũrũ rĩa mothe
tukumagera kina ibira kwa gwiko nacio wewe tuhorithagia wewe ikagera mbere itu hinya no hotu wa guthina mbere. Thank you tondu wa kurehe ndungata ciaku ha mbere moke na uru wa kwinyihiria maria gicunji kia gikumi mwathani kurore ndungata ici ciaku uria mwathani ngoro ciao cimbatarĩtio nĩwe na tũrĩa tũkũgeria mwathani na ndio tũhingũragira mĩrango yothe ya irathimo nĩguo ndahoya ũhingũre mĩrango yaku ya irathimo igũrũ rĩa andũ aya yaku mwathani. Ndakũmithia mĩrimũ ndakũmithia maũndũ marĩa mothe caitani ahũraga andũ namo mwathani na akamahotomithia in the family ona biacara-inĩ ndandia mĩba yaku igũrũ rĩao mwathani na kuohorithio nĩwe. Nĩ ũndũ ũcio inyuĩ mũũkĩte haha Ngai ao mwĩka tũgũkorwo ciendete Ngai ao awamia maũndũ manyu Ngai ao mũhonia mĩrimũ mĩciĩ-inĩ kwanyu kũrĩa mumĩte Ngai ao tũma mũthereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. I'm happy to see you once again. Mwathani amũhete gĩkeno na wendo wa gũka nyũmba-inĩ yake. Thengiũ mũno Wairimu ndakuona hau, ndakena mũno mũno na kuona mũraigua wega, ndakena mũno na Mũngai harĩa na mũtumia wake mũrata wakwa mũno na family yake. Mũngai thengiũ mũno nĩ kũrehe andũ acio gũkũ maigua Gĩkũyũ. Wĩkĩ nĩ gũgĩtũma ũrĩa andũ wĩkĩ wona ndũnacuci gũkagĩa Gĩthũngũ tondu ndũrĩ mũthũngũ ũkĩreria Gĩkũyũ nĩgetha mwanake ũrĩa wakwa athiĩ akĩigua Gĩkũyũ na nĩ wega mũno. That's how to bring up a family. Can we appreciate Mũngai? And nobody can do the you. This is where you belong. Ndĩgũkĩria Mũngai. Thank you mũno. Kwa hivyo na wale wengine ambao wameweza kuja leo, this is where you belong. Feel most welcome once again. Leo tu ninaona wadaina hau na cioke kaikena mũndũ na ngui kanitha-inĩ kena mũno noyo kahana yake smart and never looking good woman na ngui icio njega. Thank you mũno. God bless you so much indeed. Leo tũkũrũgamĩrĩra tũigue kiugo na kĩrĩa tũkũrongerera ngambo tusimame ili tujiandae na ndĩrona mũkumĩte andũ arĩa thingu na hore. Okay, ni moja ni na moja hore basi ndo wale hadi basi tupe uki mwile na huyo Yeah.
sababu sisi tunamiliki na tunajua ya kwamba Yesu Kristo, sisi ni wenyeji na hakuna yeyote yule ambaye yaweza kutusukuma nje. Kwa hivyo utuwezeshe kufanya kazi yako, kujali yale yanayoendelea kanisani mwako, na tukubali Bwana ututumie vile utakavyo. Kuja nena nasi, mioyo yetu mikunjufu iwazi mbele zako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Petini tafadhali. Amen. Praise the Lord. Amen. Asante sana Mhatiliko kwa kunipea nafasi ili tukaweze kuendelea kuzungumza, tunapoendelea na yale tulikuwa tumeanza kuzungumzia Jumapili iliyopita. Na nataka kuanza nikiuliza, manake tulisema ya kwamba mwaka huu tumeamua kuwa tutajali wengine tukiwa tunauliza na habari zao, na tunauliza habari ya kanisa letu. Ningependa tu kuuliza, je, ni nani aliuliza ama wiki iliyopita aliuliza kanisa lake likoaje? Ama ukaulizia mtu fulani? Kwa sababu ikiwa ni mafunzo ni lazima basi kuwe ni vile tu, hatuwezi sasa kusahisha, lakini ni lazima maswali ya kuje. Ni nani? Kuna mtu ambaye aliulizia habari ya mwingine wiki iliyopita? Uliuliza, sio ndio ulikuwa ni kwa uliuliza, sio kusema hii. Kuna mmoja tu pause wote. Kuna mwingine aliuliza habari ya mwingine. Alex aliuliza habari ya mwingine. Kuna mwingine? Na mjua yeye alikuwa anatazama kwa runinga, si ndio? Naona ile tatizo na mwalimu. Wengine je? Ikiwa tuliamua na tukasema mwaka huu tutakuwa tunauliza kipo, si ndio? Tulisema tutakuwa, maana tulisema ikiwa wewe ni mwenyeji utaulizia habari ya boma yako iko namna gani, utaulizia watoto wako namna gani, utaulizia wazazi wako namna gani ikiwa huko pamoja, utaulizia Kikuyu uko aje, maana Kikuyu ni kuna mtu anakuuliza wiki hii uko naendelea basi. Na hata Sunday alikuwa na hata wenzetu tukauliza, hakuna. Hata wenye tunaishi karibu hakuna mwenye anauliza mwingine. Basi Mungu atusaidie sana, Mungu atuonekanie. Nehemia, kwa sababu alikuwa yeye mwenyewe anajua ya kwamba ni mwenyeji, na kwa sababu ya kujali akauliza. Ndivyo tulikuwa tunasema. Na mtu mwingine akasema, sijui vile nitaweka kwa Kiswahili, ikiwa ile kitu tunahitaji tu kwa maisha ni ignorance na confidence, alafu ushindi itakuja. Ignorance na confidence. What you need in life is ignorance and confidence, then success is sure. Mnakumbuka tulikuwa tunasema kwamba kuna watu hawataki kuuliza ili wasije wakaambiwe fanya jambo fulani ama wewe utachangia namna gani. Ndio maana pengine hatukutaka kuuliza. Lakini Nehemia alijali na akauliza. Na jambo la pili tulisema alijali akahuzunika. Jambo la tatu tukasema alijali na akafanya nini? Akaomba. Jambo la nne tulisema alijali na akajitolea yeye mwenyewe. Kwanza ni ngosho. So tunaanzia basi tuendelee na kwa jambo la pili. Alijali na akahuzunika. Huenda ikawa watu wengine wanasema kuhuzunika ni kuonyesha kwamba mtu ni upungufu kwa mtu, lakini kwa Nehemia ilikuwa ni kuongezeka kwa nguvu. Manake wakati alihuzunika, hakuhuzunika tunaishie hapo, bali alihuzunika akaona ni lazima afanye kazi. Na Yesu Kristo alihuzunika mara mingi sana, yeye mwenyewe, Jesus wept. Wenzangu, Mungu akiweka jambo fulani moyoni mwako ama moyoni mwangu, tusijaribu kuhepa ama kukataa kulifanya. Manake tukikataa kulifanya tutakosa baraka zile tumesomewa
katika kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14, kutakuwa na utakosa baraka zenye Mungu amekutendea. Manake kuna jambo anataka kumfanyie na wewe umekataa kumfanyia. Pengine anakuangusha akwambie wewe ndio utaongoza watu kwa present worship, kwa mfano tu. Na ukatae hiyo, useme mimi hata naonaga tu wakati mwingine nasimama huko sipewage na kuongoza kila wakati, sijui ni Elizabeth anaongoza na Charles. Kwa mfano, ukose tu kufanya kazi na Mungu ameiweka moyoni mwako, utakosa baraka zile tumesomewa. Na kwa sababu hakuna yoyote ambaye angependa kukosa baraka, basi inabidi sisi kile Mungu ameweka ndani yako ya kumfanyia, uwe tayari kumfanyia. Nehemia akauliza, na wakati aliuliza akaambiwa basi ukuta wa Yerusalemu iko chini, haina milango, mambo yote yameharibika. Naye akahuzunika. Biblia inatuelezea mstari wa 4. Na wakati alihuzunika akaketi. Na hakuketi tu bali aliomba. Basi nasi wakati Biblia inatuelezea kwamba yeye alifunga na kuomba kwa siku kadhaa. Na kwa Wayahudi ilikuwa tu kufunga mara moja kwa mwaka. Lakini yeye akaona hata ngojea wakati huo, afunge wakati huo kwa sababu ya huzuni anayo. Je, unakuwaga na huzuni unapoona vijana hapa wanavuta bangi na wanakunywa dawa na wanavuta dawa za kulevya, wanakunywa pombe mbaya? Je, unakuwaga na huzuni moyoni mwako? Je, unakuwaga na huzuni ukiona kuna vijana wengi wetu na watoto ama wajukuu hawakujagi kanisa, wanakujaga tu wakati kuna barua wanataka chilikuwa na waandikia recommendation? Je, unakuwaga na huzuni ukiona watoto wengine wanaenda wakizaazaa ovyo ovyo? Je, tunakuwaga na huzuni tukiona mambo anaenda kombo, ama tunaona tu sisi hiyo sio mambo yetu? Mungu atusaidie sana. Halo, tunakuwaga na huzuni. Kuna watoto wengine wazuri sana na tunawajua, walikuwa vijana wanapendeza, lakini ikawa wakaanza kuvuta, wakaanza kukunywa. Mnakutana naye unahuzunika kama mzazi. Eti unahuzunika kama mzazi. Nehemia alipashwa habari akahuzunika, na hakufungia hapo, bali alifunga akaanza maombi. Alijali akahuzunika. La tatu, alijali akaanza maombi. Na unaposoma kitabu cha Nehemia hakuna miujiza ilitendeka, hakuna mtu alifufuka. Imeandikwa hapa kuna mtu alifufuka ama kuna mtu aliombewa akapona. Vile tunafikiria miujiza tu ni ile mtu akikuja hapa atazunguka hapa utamuombea, alafu achidiko na taongea kwa ndimi, alafu mtu amuke, na baadaye ukija kuulizia pengine atakuwa alikuwa amepanga na kupose wote ndio akuje kupinduka ili uonekane miujiza inatendeka. Unaposoma kitabu cha Nehemia hakuna miujiza, hakuna mtu alifufuka, hakuna mtu ambaye aliponywa, lakini Mungu alijibu maombi ya Nehemia. Kwanza ni Amen. Na akamjibu, akampea favor, akampea nguvu, akampea wisdom. Vitu tatu: favor, nguvu na wisdom. Na hivyo ndivyo tunahitaji hata sisi wenyewe ili tukaweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Maombi yake yalikuwa maombi ya yeye mwenyewe kukubali ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, Baba jina lako liinuliwe.
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Maombi sio yale mapenzi yetu yatimike kule mbinguni. Ni mapenzi ya Mungu mbinguni yatendeke hapa duniani. Hilo ndilo ombi. Na ili akaweza kutendeka hapa, ni lazima Mungu akutumie na anitumie yeye mwenyewe. Nehemia alijua na akaelewa na akajua ni Mungu ambaye anajibu maombi, ni Mungu ambaye anajali watu wake, ni Mungu ambaye akikwambia atakufanyia, hakika atatenda. Na Nehemia akaja mbele za Mwenyezi Mungu, akaanza kutubu dhambi zake, na hakuwa manake ni vizazi vya huko mbele ambao walikuwa wametenda dhambi ndio wakaenda ugenini, lakini naye akajiweka mmoja wao. Amwambia Mungu, kumbuka tu uliambia watu wako, ndio tukikosa tutaona mkono wako as you punish us, lakini tukikurudia Bwana utaturudisha, kumbuka Baba. Nehemia akasema kama yeye ni mmoja wa wale wamkosea Mwenyezi Mungu. Manake tunaposema sisi wenyewe ni wenyeji na kanisa hii ni yetu, and nobody can tunya us. Hata kutunya sijui ikiwa ni Kikuyu ama Kizungu. So Kenyatta knew what he was saying. Lakini inaonyesha ya kwamba injili ilienea, injili yake. Kwa hivyo na kanisa yetu sisi ni wenyeji, and nobody can tunya us. Je, tunakuaga pamoja na kuombeana? Tunakuaga pamoja vile kumeandikwa kitu kimoja, one in Christ, umwethene wa Yesu Kristo, ili tukaweze kuombeana kama vile Nehemia aliomba? Ama ni kujiombea tu, na mimi mwenyewe mambo yangu nikifaulu, wewe pita shauri yako? Nehemia akaonyesha mfano wa kuhuzunika na kuomba, na yeye mwenyewe akajiweka mmoja hao. Na tukumbuke ya kwamba tunapoomba Mungu ataanza kutenda ndani yetu, ili akaweza kututumia kufanya ile kazi anataka tumfanyie. Mwadhani ya gosho. Kwa hiyo ni lazima tunapokuja mbele za Mwenyezi Mungu tuwe na tunapoomba kazi fanyike, nyoyo yetu iwe ni wazi. Manake Mungu ataanza kukuongelesha na ataanza kuniongelesha. Nehemia hakuomba Mungu atume mtu mwingine, bali aliomba Mungu ikiwa anaamua kazi fanyike wakati huo, ni kama kumwambia hata mimi Mwenyezi Mungu niko tayari, unitumie vile utakavyo. Je, unapoomba unaomba ili Mungu akutumie, ama unaomba Mungu atumie mwingine? Nehemia akaomba na akaenda mbele ya mfalme, na alikuwa anajua ya kwamba akikuta mfalme ameangukia upande wa kushoto, mambo inaweza kuwa mbaya. Manake utakuta kuna wakati mwingine unaangukia upande mbaya, upande wa left. Sijui wakati mwingine sasa unakuta hata pengine kila wakati tu unaangukia wa left, lakini kwa sababu huko ndiko kitanda imesaidiwa, lakini kuna vile unaangukia upande wa left. Na inasemekana hivyo. Unaweza kukuta mtu ameangukia upande mbaya, unamuongelesha hakujibu. Hata mke wako ama mume wako, unaona tu hapa pengine mtu ameamuka, ngoja kwanza meshiria yake ifanye nini, iamuke irudi straight, unamwacha kwanza apoe. Nehemia ndiyo ya kwamba anaweza kukuta mfalme ako hali mbaya, pengine akubali ombi lake ama amuue, lakini alikuwa tayari, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajua ni mwenyeji, na alikuwa anajua ya kwamba alikuwa anajali na alikuwa anataka kazi ifanyike. Je, wewe uko tayari kwa kujitolea, hata ikiwa huenda ikawa kazi inaweza kuwa ni ngumu na unashindwa utaanzia wapi? Hata ikiwa yale unataka kuanza
kufanya, unashindwa nitaanzia wapi na nitamalizia wapi. Je, wewe unajali na kujitolea? Jambo la nne, Nehemia alijali na akajitolea. Mstari wa 11 sura ya kwanza ya Nehemia inatuelezea wazi, he volunteered, he cared enough to volunteer. Akajitolea, akajua ya kwamba anapoomba ni lazima Mungu ajibu, lakini alikuwa anajua ako tayari kufanya kazi kulingana na vile Mungu atamuelekeza. Na alikuwa anajua anapoomba Mungu atakuja kumchukua mtumie, na hakutaka kujionyesha kwamba ni yeye peke yake anaweza kufanya kazi. Unajua kuna watu wanafikiria wasipofanya hii kazi haiwezi kufanyika. Kuna watu wanafikiria nisipo mimi kuwa kwa orodha ya kuongoza ibada itaenda pamoja na hilo. Mimi nisipohubiri hakuna mwingine anaweza kusikia injili vizuri. Nisipoimba kwaya itasambaratika. Nisipokuwa hapo itakuwa namna. Kuna watu, lakini Nehemia alijua ya kwamba kuna watu wengine wanaomba ili kazi ifanyike, na kuna watu wengine wako tayari kumfanyia Mungu kazi ambayo ilikuwa. So alijali na akajitolea. Je, wewe uko tayari kwa kujitolea kwa kanisa lako? Na Nehemia alifurahia sana wakati wote na watu wote wakati waliona kazi imefanyika. Hakuomba Mungu atoe mtu mwingine, na hakuomba kiambia Mungu mimi yangu ilikuwa tu ya kukuonyesha kwamba kuna shida. Otherwise mimi narudi wapi? Uko ugenini, mahali nimepewa kazi na mfalme, ikulu. Hakuomba hivyo. Na tunakumbuka vile Musa alikuwa anapeana hadithi, mara sijui kuongea. Ni vile tu hakusema si unajua niliua mtu huko. Hiyo hakuisema by the way. Wakati alikuwa anaambiwa rudi huko. Na hii ingekuwa sababu pengine, lakini Mungu bado angekuwa na jibu. Nehemia hakutaka kupeana sababu zote, alikuwa amejiweka wazi. Je, uko tayari kujitolea kwa kazi ya Bwana? Muulize mwenzako, je, uko tayari kujitolea kwa kazi ya Bwana? Hebu muulize akiwa hataki kuulizwa. Kumbuka tulisema kwamba kuna wenye hataki kujua ili wasije wakaambiwa wafanye jambo fulani. Muulize tena, je, uko tayari kujitolea kwa kazi ya Bwana? Uko tayari kujitolea kwa kazi ya Bwana? Kuna wakati nafikaga sana election, nasema mimi sitaki, mimi sitaweza, na elections zinakuja. Je, uko tayari kufanya kazi ya Bwana, kujitolea? Nehemia alituonyesha mfano, na wakati huu ni wakati wa kujenga kanisa la Bwana, wakati wa umoja na kutumikia Mwenyezi Mungu, wakati wa kumiliki na kufanya kazi ya Bwana. Abraham yeye mwenyewe alijali na akamuokoa Lot. Tunakumbuka story. Moses alijali akaokoa watoto wa Israeli. Daudi vile alijali akarudisha nchi mahali pa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Esta alijali na akawa anahofia maisha yake kwa kuokoa jamii yao. Paulo vile akihubiri injili kwa Waroma. Yesu Kristo alitujali akakubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na zangu na wengine. Bado Mungu anatafuta yule ambaye anajali kama Nehemia. Mungu anatafuta yule ambaye anajali na anauliza kwa kujali, anauliza. Na akiambia mambo ni mabaya hii, yeye anaomba na alafu anauliza niingilie wapi ndio hii kazi ikaweze kufanyika. Tukaweze kuinua
kanisa letu. Tuko na plot Karanji na zimekaa chairman wa development, zimekaa miaka mingapi? Of course tunasema ni COVID ilikuja, na ni kweli ilikuja. Je, uko tayari kwa kujitolea kwa kazi ya Bwana? Kota imetumwa na imeongezeka. Je, uko tayari kwa kuchangia wewe kama mtu binafsi ama kama familia? Uko tayari kwa kujitolea ili kazi ya diocese, kazi ya parokia iendelee? Manake hakuna vile kazi inaweza kuendelea ikiwa hakuna fedha za kuendesha hiyo kazi. Mungu bado anakulenga wewe. Mwambie mwenzako, Mungu analenga wewe. Mungu analenga. Mwambie mwenzako, Mungu analenga wewe. Haleluya. Mungu analenga wewe. Haijalishi mahali huko. Ujue Mungu analenga nani? Wewe. Moderator wa PCA tukiwa kule Riara Ridge, najua kina Alex na mama Nyokavi wanakumbuka na wengine wenye walikuwa, akasema kuna Wakristo mara tatu: mwenye anahakikisha kazi inatendeka, na mwenye hajui kuna kazi inatendeka, na mwenye anauliza ni nani alifanya. Unaposoma Nehemia sura ya 3 uende uisome, utakuta pia ya kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi, kuna wengine hawafanyi kazi, na kuna wengine wanafanya kazi kuliko wengine. Lakini kwa yote Mungu anataka kutumia kila mtu. Na wewe ujiulize, wewe uko wapi? Uuliza mwenzako, wewe uko kwa kategori gani? Muulize, wewe uko kategori gani kwa kazi ya Bwana? Wewe ni kutazama tu mambo yakitendeka? Na hata kuna wengine tu wanasema kuna kategori nyingine ya wale wanakaa wakitazama kazi ikitendeka. Wanaona na wanajua, lakini wanatazama. Na kazi ikimalizika, they will be the first one to celebrate. Watakuwa wa kwanza kusema, mliona ile kazi tulifanya? Mliona vile tuliweka kabro? Si kabro kila mtu akikuja all sense anaona. Mliona vile tuliweka kabro? Na ukiuliza ikiwa kulikuwa na harambee, uulize alichanga na hii kanisa yetu. Sisi tuko mbele. Wewe uko kategori gani? Muulize mwenzako, wewe uko kategori gani? Mungu atusaidie sana. Manake ni wakati huu wa kuamuka na kumiliki kanisa letu, and nobody can do us, na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Baba, tunalisifu jina lako na tunakushukuru kwa sababu hatuko hapa kibahati, bali tuko hapa kwa sababu Baba Mwenyezi Mungu uliamua na ukaamulisha kutoka mbinguni tutakuwa hapa wakati kama huu, na hakuna mwingine atafanya kazi isipokuwa kila mmoja wetu Baba uishie milele. Bwana, tunakuomba uendelee kutuzungumzia na utuamushe Bwana, ili kabisa tukaweze kumiliki kanisa letu na tukaweze kufanya kazi tunapokubali kutumiwa na wewe kwa njia unayotaka. Tuko mbele zako Bwana, na hatuna budi bali kukubali kutumiwa na wewe. Endelea kunena nasi na uendelee Yesu Kristo kuinua kanisa lako, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Oh
serve the same. Na kwa hivyo ukiwa ni mwaka wa ownership and servanthood, ni vizuri watu waweze kushika na makimenye hari umuntu kugatira mwathani mwaka-ini uyu nigetha tuhote rwimbo rwitu ni rwa mwaka uyu, because this again is the month of obedience. Riria twatwarana, we will be singing this hymn until the end of this month. Kai tugamirira tukirehe muhothi riria twatwarana na mwathani Jesu. Walk with the Lord. Tunakuomba Bwana uzipokee, uzibariki na ubariki kazi zitakayoenda kufanya. Uendelee kubariki watu wako Bwana, mahali wametoa waongezee zaidi, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa matangazo mafupi maumatu kwenda muno manini orwa ila bishia kwiro moko yurathi na mbere aria meno vorosho na ciana mekwenda ciikirwo confirmation classes metikire kuona evangelist wito nigetha mamuhe vorosho mundu wothe ungikorwo norwe kwenda pastoral team ekamenya ni wega gutwiraga ona mundu okakiumia korwo ina kaundu kwenda either you have got a prayer item ondu ungienda tukorwo tu involved ugatwira uhoro ucio tondu we are a family and we need to hold each other nigetha tugaikaraga tugiciranagia na tukihoyanagira koguo maundu macio me bata muno, and that's what make the church grow, the interaction. Ungiona andu mataranagĩria
na materanaga maundu ni macokaga na thutha. Na koguo ucio ni wega muno rĩrĩa ndikamo. You know, when you look, a church is a family. Na mundu angiuka ona agikuonaga ta teciragio, mundu ni agakũgĩa na kũnyitana mũno na andũ arĩa angĩ. Koguo no tũkĩmũhoe, toguo twerwo kũhũra mũndũ gathimũ, kũria mũndũ ũrĩa ũngĩ eko, tondũ tũtũnini mũno nĩtuo tũigaga ũrata na nĩtuo tũigaga relationship. No wone andũ makoragwo hamwe na matirĩ hamwe, no marakwĩraga ndĩna kũmũrũria ciko twĩ hamwe kamĩa twatiganĩte tarĩra igũrũ, tondũ tũtirĩ kĩ hamwe i honestly. Koguo rekei tondũ tũu nĩtũona family igagwo nĩ tondũ tũu tũnini mũno. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rekei tũkoranagia, we wĩkũ watinda atĩa, maũndũ macio me bata mũno. Na tondũ ũkĩrĩ mwaka wa kũũni na gũtungata, those are very simple things. No nĩcio itũmaga andũ matige kũhana ta moranĩrwo, na no tũhoe Mwathani agĩtũhe hinya wa gwĩka ũguo. Kũrĩ andũ makuĩte t-shirt cia ADS hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ũhoro ũcio, na amwe matiarĩire t-shirt icio, ũkĩmũhoyaga mwĩtĩkĩre kĩndũ gĩa kanitha wagũra na wakuua na ndwĩhĩte gwaku nĩ kĩrĩ kwaragĩria gwaku okorwo ndwarĩhire. Ndakũhoya gĩtige gũkwaragĩria ũgĩcokie. Gĩkarĩ maranjigua angĩkorwo wakuire t-shirt nĩ ta mũndũ akue Bible ya kanitha akaige gwake na nĩ ibuku rĩa kanitha, no rĩrĩ mwaragĩria ti rĩake. Koguo nĩ wega mũno gũkĩhingia tũndũ tũu, tondũ nĩ wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũthenya wa mweri 5 tondũ tũmwĩrĩte mwaka ũyũ wa synod na mwaka wa ithurano, kwerũhia ciama cia kanitha na department na maũndũ marĩa mangĩ for purposes of continuity. Na nĩ ũndũ ũcio mweri 5 February nĩguo tũgakorwo na AGM itũ, koguo yakorwo ĩ joint service, nĩgetha tũgĩe ũhoro wa kũhũthĩrwo the audited accounts na tũcoke tũthurane, nĩguo tũheane marĩtwa ma members a synod marĩa tũhetwo deadline ya gũtwara. Niĩ wakwa njĩraga andũ kĩrĩa kĩbata mũno ithurano cia kanitha nĩ gwĩkĩra andũ arĩa magĩrĩire harĩa magĩrĩire, nĩgetha ũtungata ũcio wanakũni kanitha na kanitha gũthiĩ na mbere ĩhote gũkũra. Koguo na kwĩ volunteer to gũkinyaga ona kuona gũthura nĩ thĩna, to nginya andũ matikwendagia kwĩ volunteer kamtarania hamuongei hii sasa. Si kuna watu wanafika hata kujitolea inakuwa ni ngumu. Unaona kanisa na alama ngumu wale ukatoka hapo na support. Unaona ndeto icio. Koguo Mwathani ateteire muno twakinya were-inĩ ũcio gũkũ gwitũ tũtirĩ na maũndũ maingĩ, no kũgĩa na andũ arĩa mekwĩheana, mũndũ wĩna bata na kanitha, na twakĩrĩkia ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere. So the AGM will be on the 5th of ona cero citũ, tondũ no tũkwerũhia leadership yacio, twamũhe mũthenya arĩa megũthiĩ macokanĩrĩre. Andũ nĩ metĩkĩre kwĩheana nĩgetha ona wa cero ũthiĩ na mbere. Gwĩciria twĩna ndũma nyuma na koguo andĩkĩte ntina kondĩra mekaigĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jume. Mathiko ma mamu wao nĩ ma Tuesday, Jume nĩ ũmwe witũ, na mathiko magakorwo kũrĩa Gesha Tuesday mweri 17. Koguo tũririkane ũhoro ũcio. Lady ũgwĩtwo wa Kĩmani arakoretwo Germany nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa sister yake. Nĩ twathire kũrĩa Mangu mũthenya wa Friday kwa service ya Catholic na tũgĩgĩthika sister ya Jennifer. Koguo nĩ gũcoka rĩu gwĩcia mĩhango arakoretwo no mĩingĩ mũkĩmũririkane. Ũcio ũngĩ nake nĩ Njerũ nake athomaga gĩthomo gitũ gĩa Gĩthũngũ, nake nĩ arutĩte mamu wao. Nĩ mũthuri wa Ruth, mwarimũ witũ wa kũrĩa Girls, na very committed members a kanitha witũ. Koguo maũndũ macio mũmaririkane na mũthiĩ na mbere ũkĩmahoya. Rũgamai tũhoe. Mwathani tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ watwarĩria mweri ũyũ wa kũgũra maũndũ na ũtungata-inĩ waku Mwathani. Ndiũkĩarahũraga kũrĩa tũkomete thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, na nĩgetha twakinya gũthurana kũrehe andũ
ucio maratirwo ni baba ni mamu wao ona njunge uria megukona mathiko Tuesday mwathani wikikire kumahoreria na kumahinyira bakurikia utungata ucio ni witire moko-ini maku ikiro twambiriria ina moritu mayo na mawega mayo mwathani utuhotanire ona ciana ikiaria gucoka macukuru na ciari makibaka maundu maria mekuo tondå å rä å korwo ä wiki ä na maå ndå maingä twahoya mwathani å tå kä re no tuonekane kå rä a tå ngä korwo tå tigiarä irwo nä å ndå wa Kristo Jesu mwathani na må hono å roikäreria ngoro cianyu na gwĩcia kwanyu nakuo nä getha må tå menye tä gä mwendete onake må rå wake Jesu Kristo mwathani witå ningä kä rathimo kä a Ngai ithe witå na kä a Ngai Mũriũ na kä a Ngai o Mũtheru gĩikaranie hamwe na inyuĩ na kĩinũkane na inyuĩ kuuma na hingo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ wa recession hii mwĩhoke mwathani ndũkendwo-inĩ.